Haria hothe ungikorwo gitirora hwaini wa umuthi cocokeria ngatho cia mwanya na tugakunyita ugeni mohoro-ini maitu ma Inooro thaa ithatu kuria tukwariria mohoro kuma miena itiganite ya bururi gakunyita ugeni mohoro-ini maitu umuthi kuri tariki 18 mweri wa kanana mwaka wa 2023 nititao Kate Muthoni ni muthenya uria kuri na njikanirio ya atongoria iguru ria miario ya baruthi wa bururi wa Amerika egemaine na githurano kia bururi na no muthenya uria tugukorwo tugikwira uhoro wa ugitiri kuria kaunti-ini ya Murang'a uguo ndukanyengenyure mutambo ikarania na ithwe mumemerekia witu na njira ya cieko etagwo Stanley Kinyanjui nie nani njitagwo Harun Njoroge wa Maina na mbere atambiririe mohoro maitu twamukire matemo tukuhariirie Inooro thaa ithatu. Baruthi wa Amerika Meg Whitman gwikora gitagati-ini kia njukaniro gatagati ga thirikari na mung'ethaniro. Kigomano gia thirikari cia matura gutirihwo magavana makiurio matige kuhuthira indo cia muingi na uteti. Thirikari gukanja marũa ma kanitha ya muhunjia Ezekiel na ingi mawakiri makihanda cira igoti-ini kuregana na itua riri. President kuga ni gukwandikwo arutani 1700 a TVET niguo kugacirithia mathomo ma kothi cia moko. Ngatho cia mwanya ni guthi na mbere guikara mitambo-ini riu tukiambiriria mohoro maitu. President William Ruto niokereire mutongoria wa Azimio Raila Odinga ni kiria augite ni undu wake gukirira baruthi wa Amerika Meg Whitman iguru rigie murugamo wake wigie waragania wa ithurano hituku cia Kenya. Ruto akiuria mung'ethaniro utige kuingirira thiriti ya wiguano wa Kenya na Amerika. President akinyiriria ati miario ya Whitman ndiri na ucuke riri nao atongoria ngwataniro ya Azimio 1 Kenya moritie ubaruthi wa Amerika utige kuingirira utongoria wa Kenya. Wangari Maria wa muigana ni uratuhingura mohoro maitu ma umuthi na riboti ino. Miario ya baruthi wa Amerika Kenya Meg Whitman igie waragania wa ithurano cia Kenya ithiete na mbere na gutumura njikaikanio gatagati-ini ga thirikari na mung'ethaniro. Thirikari ikiuga miario ya mung'ethaniro no ithukie thiriti ya Kenya na bururi wa USA. Mung'ethaniro ukiuga mwathaniro wa Kenya ndubatie kuingirirwo ni mabururi ma nanja. President William Ruto niokireirie aria marokirira miario ya baruthi uyu na ateterithitie ati hatiri handu ona hariku baruthi arogomire kuona kiria araugire ni matheri. She said the last election was the freest and the fairest in the history of Kenya, which is a statement of fact. She said Kenya is open for business, which is also a statement of fact. I mean, surely let us have some decorum and respect ourselves as we demand respect from others. Oho akiuga bururi wa Kenya ni umatanitie na wa Amerika na kumba muthingi wa thiriti iria hotithitie mabururi maya meri gukurania na ndugu ino ifati kurimirwo indi ti guthogwo. And I want to encourage all of us as leaders to focus on the things that bring opportunities to millions of young people, to millions of citizens of Kenya. We must not be petty. Ndumiriri otaino niwe kindiritwo ni minister wa maundu manja wa bururi Alfred Mutua uria kuhetukira mutambo wake wa Twitter anyururiti ihoya ria mung'ethaniro ria kuria baruthi uyu atherie kana miario iyo ni murugamo wake kana ni wa bururi wa Amerika. Mutua akiuga baruthi niwe mugambo wa bururi wake na kungikinya hari undu o wothe ubatie gutherio wabici ya maundu manja wa bururi niwe batie guikia ihoya riu kuringana na mitaratara iria ibatie. Atongoria amwaho wa mung'ethaniro mathiete na mbere na gukirira miario ya Whitman makiuga matiri na mwihoko nake makiuga ni aregemera mwena umwe na gutonyerera maundu ma bururi. Ambassadors are not supposed to be partisan. They should be non-partisan. But we have seen the US ambassador being very partisan. In fact, she has almost become like a UDA spokesperson. If they come here to think that we shall be doing what they want to do for all that time they have been doing, Africa is not free
until these people leave us alone. Atongoria aya aria maritie mari kaunti-ini ya Kisii makinyiririe ati bururi wa Kenya ni wirugametie na ndubati gutwarithio na mbere na uge kana guoko kuma nja wa bururi. At a time when we're embracing dialogue, at a time when there are delicate issues touching our nation, we want to discuss them as Kenyans. Anakuja kusema ati mambo ya kuongea haina maana, uchaguzi ulikuwa wa haki, na hata hiyo budget ambayo ilitangazwa ya kumfinya mwananchi, ati wa Amerika wanasema hiyo budget wako na imani nayo. Budget ya Kenya, Muamerika haja yake kwa hiyo ni nini? Maya mahanikite riri seneta wa America Chris Coons acerete guku bururi-ini na kugia na giikaro na President Ruto thingira-ini wa iregi kwaririria njira cia kumatia ndugu na ngwataniro ya wonjoria gatagati ga Kenya na America. Gerifotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Mariana tugithie na mbere munini wa President Rigathi Gachagua ni arutire magavana mukana wa kuhuthira mbeca cia kaunti gukinyaniria mibango na mito yao ya uteti. Akihingura kigomano gya kanana gya gukungwira thirikari cia matura, Rigathi augite uhuthiri wa indo cia muingi mibango-ini ya uteti wari undu watheremete muno wathani-ini muhituku na wacungiriirie uhuthiri moru wa indo cia muingi, wanangi o hamwe na wici. Waweru wa Nyambura no tuhariirie ripoti iyo. Muthenya wa mwisho wa kigomano kia guthurima uhotani na matiruka ma thirikari cia matura miaka 10 kuma riria ciambiriria kurutithio wira, niho munini wa President Rigathi Gachagua uria thukiirwo wira wa kuiguithania thirikari nene na magavana augite ati waganu wa kuhuthira indo cia muingi gukinyaniria mibango yote ti matura-ini no nginya ukinye muthia. Governors have been twisted to give money obtained fraudulently and corruptly to fund political activities. With this new war on corruption in the county governments, it is no longer going to be possible to coerce governors from your coalition to give you money for politics. Murugamo wa Rigathi ukite riri kigomano giki kihitukitie matua ma guthinga mianya ya wanangi na uici wa mbeca cia muingi, kuongerera igai ria honge cia ugima wa mwiri na urimi na kuhimbiria mitambo ya kuhuthia utungata kuri muingi. Whether in the public or private sector, can do anything outside the context of devolution. Accordingly, there is an increasing need for all players to understand the new governance framework in Kenya today. Success of the next phase of devolution will be majorly dependent on the good governance structures. The Senate will continue to exercise its oversight role over funds allocated to counties to ensure that the objects of devolution espoused in the Article 74 of the Constitution are met. Kigomano-ini giki bunge ya Senate ni ikiirio kigeranio gia kugathika mawatho ma kuhe bunge cia matura hinya munenanene wa guthurima uhuthiri wa mbeca cia county. Ihinda-ini riri kibarua kinene kia wira uyu gikoragwo na bunge ya Senate. As the overseer of devolution, as per Article 96 of the Constitution, will expedite this legislation, which once enacted will help county assemblies break free from this shackle that grossly undermines their mandate, especially the mandate relating to oversight of county governments. Thirikari cia matura no ciguithanirie kugathika mitaratara ya kung'ethanira na mbara cia mucii matura-ini, kuhotithia atumia kwigwatira utonga makiria wa migunda na kuhura njeki biashara nini. Magavana no maugite ati ni mekwarira mitaratara ya kugitira maria maturigiceirie, kuhe andu ethi mawira na kuhorohia maruru ma mirimu ya meciria. We have told the administration, we have told the police to keep off politics. So chiefs, assistant chiefs, county commissioners, OCS, OSPD, they have no business in politics. Their work is to give services to the people of Kenya. Is to fight crime, is to fight illicit brew, is to register farmers, is to espouse government policy and keep off politics. Even governors elected on the opposition platform will enjoy the services of the administrators and the police and everybody else in an equitable and fair manner like the rest of the country.
Kigomano gĩa thirikari cia matura rĩu kĩrĩtabanagio o thutha wa mĩaka 2, noguo nĩ kuga atĩ kĩu kĩngĩ kĩgakorwo kĩrĩ kĩa mwaka wa 2025. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru wa Nyambura nĩ riboti ĩyo, na rĩu tũgĩthiĩ na mbere. Thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũkanja marũa ma kanitha ya mũhunjia Ezekiel Odero ya New Life Prayer Center na ya mũhunjia Paul Mackenzie ya Good News International Ministry gatagatĩ-inĩ kaingĩ iria ikanjĩtwo nĩ mwandĩkithia watho Thaitĩ. Nĩ ikinya rĩrarakĩte mawakiri a Odero magĩtetia ikinya rĩu igoti-inĩ na kũhe mũnene wa watho mĩeri 3 atarĩrie gĩtũmi gĩa kũhingwo gwa kanitha ũcio. Kũhetũkĩra ngathĩti ya thirikari ĩrĩa yarekereirio tarĩki 3 mweri ũyũ wa kanana, mwandĩkithia watho Thaitĩ Maria Nyariki nĩguo anĩrĩire kũhinga kanitha cia ahunjia Ezekiel Odero wa New Life Center and Church na wa Paul Mackenzie wa Good News International Ministries. Nĩ ikinya rĩrarakĩte mũhunjia Odero kũhetũkĩra mawakiri make akĩũria igoti rĩteanirie ikinya rĩu rĩa mwandĩkithia watho Thaitĩ. Pastor Ezekiel has written and will give the media and the whole country more than 20 letters demanding for the file to be available. Those letters have been received by the Registrar of Societies. No action has ever been done. Kanitha na Thaitĩ ingĩ cihingĩtwo nĩ mwandĩkithia watho Thaitĩ nĩ hamwe na Helicopter of Christ Church, Theophilus Church, King's Outreach Church na Royal Park Home Owners Estate Association Lang'ata. Notices to close have never been served on Pastor Ezekiel's church or his lawyers. Kanitha cia Odero na Mackenzie ciakanjĩirwo marũa macio kwanjĩrĩria tarĩki 19 mweri wa gatano, na noguo ona Helicopter, Theophilus na King's Outreach ciakanjĩirwo. Mawakiri a Odero makĩũria gĩtũmi gĩa gũkanjĩrwo marũa hĩndĩ ĩyo, no kĩmenyithia nĩ gĩa tarĩki 3 mweri wa kanana, mĩeri 3 thutha wa itua rĩu gũkinyanĩrio. We have done an appeal to the Attorney General, and by law that appeal serves as a stay for 90 days before the Attorney General makes a decision. Royal Park Home Owners Estate Association makanjĩirwo marũa tarĩki 19 mweri wa gatandatũ. Odero na Mackenzie ti ageni mĩrango-inĩ ya honge cia thirikari magĩkuruhanio na kũheana mahunjio mogomu, no Odero nĩ arekereirio mweri-inĩ wa gatano, rĩrĩ Mackenzie arĩ o Kenya. Mwandĩkithia watho Thaitĩ ona gũkĩrĩ ũguo ndatarĩirie itũmi cia gũkanja marũa ma Thaitĩ na kanitha icio. Nayo thirikari nĩ kwandĩka arutani 1,700 makĩria thukuru-inĩ cia kothi cia moko, na hamwe na ũguo yongerere thukuru ingĩ 15 cia TVET guothe bũrũri-inĩ. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ President William Ruto arĩ igongona-inĩ rĩa gũtuga andũ ethĩ 3,500 arĩa marĩkĩtie kothi itiganĩte mũbango-inĩ wa KCB tujiajiri, ũrĩa augĩte nĩ ũratwarana na kĩoneki gĩa thirikari yake gĩa gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Kĩharo-inĩ gĩa Kasarani nĩkuo andũ ethĩ 3,500 arĩa marĩkĩtie gũthoma kothi itiganĩte rungu rwa mũbango wa KCB tujiajiri matugĩirwo igongona rĩrĩa rĩhumbĩtwo riri nĩ President William Ruto. Your presence here today therefore serves as a beacon of hope of our youth, reminding them that their effective participation in productive economic activities is key to sustain development, not just of our nation, but by extension to the entire African continent. Agĩtarĩria kĩoneki gĩa thirikari harĩ kũgacĩrithia gĩthomo gĩa kothi cia moko, President augĩte nĩ gũkwandĩkwo arutani makĩria thukuru-inĩ cia TVET na mũigana wacio wongererwo. This year we are hiring 1,700 new tutors to help train in our TVETs. As I told you, we are building 15 new TVETs this year. And we have improved the budget for learning in our TVETs from about 5.2 billion to about 10 billion this year. Again, so that we can give more young people opportunity
to acquire skills. No atarĩirie mũbango wa thirikari wa kũnyitanĩra na aigithia honge-inĩ itiganĩte nĩguo kũhe arĩa marathoma kothi cia moko mĩeke ya kũgĩa na ũmenyo wa mawĩra. Those companies that are willing to take on board graduates like yourself for 1 year or 6 months or 2 years, we are going to make sure that we give them incentives. We are going to tell them if they pay 25,000, the government of Kenya will refund them 12,000 so that they can be able to carry on board many young people. In fact, our plan is to raise as many as 100,000 internship opportunities. Ereire andũ aya ethĩ kũgunĩka na mĩeke mũbango-inĩ wa thirikari wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ũrĩa ũtanyĩte kũhe Kenya matanyihĩire milioni 6 cikaro njega. This affordable housing plan is more about the jobs for young people than the houses. And our plan, and I'm very happy that you people can see through it, our plan is to employ at least 1 million young people like yourselves with skills. Mũbango ũyũ wa KCB tujiajiri ũkinyanĩirio nĩ bengi ya KCB ũnyitanĩri na anyiti itemi ngũrani na ũrateithĩrĩria arĩa marenda kũgĩa na ũmenyo kothi-inĩ ngũrani cia moko na njĩra ya kũmarĩhĩra gĩthomo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thegio Wangui wa Mwangi nĩ riboti ĩyo tũgĩthiĩ na mbere kĩgomano gĩa kanana gĩa kanja magavana gĩkĩinĩkĩrĩra kambuni ya Royal Media Services nĩ inũkĩtie ngumo ya gũkorwo ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga kambuni cia ũmemerekia iria imemereketie na njĩra nũngĩrĩru ciĩgiĩ ũtongoria wa thirikari cia matũra mĩaka 10 kuma cianjĩrĩrie. Ũhoro ũyũ ũreyumĩririe hĩndĩ ya kĩgomano kana igongona rĩrĩa rĩa gũtuga rĩrĩa kũmatuga rĩrĩa rĩrarĩ kĩgomano-inĩ gĩkĩ kũrĩa ningĩ arĩa matugĩtwo nĩ magavana a hau gatene wa Bomet na ũrĩa warĩ wa Makueni Kivutha Kibwana magĩtugwo ta njorua cia thirikari cia kaunti. O kaunti ya Murang'a ĩrahĩire kũinũka na ngumo ya gũkorwo arĩ ĩmwe ya kaunti iria ciũkĩrĩirie ũgima-inĩ wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Njokerie ngatho andũ a Murang'a tondũ tiga nĩ hinya wao tutingĩraheirwo ngerenwa ĩyo ukiona gavana matuhete gĩtĩo magatuhe ngerenwa ĩyo nĩ kwĩnyihia mũno nĩ ũndũ wa tabarĩra iria twĩna cio ngũrani ta ya Kang'ata Care ya arĩmi aitũ arĩa tũsapotaga iria na maembe ũhoro wĩgiĩ smart city gũthondeka arami taũni cigana ona cia Murang'a kũhe ciana ũcũrũ gũsapoti atumia arĩa aritũ tũgacokeria ngatho governors acio matũire gĩtĩo kĩu. Na rĩu tumũrĩke cia gĩthomo ũgitĩri wa ciana irĩ thukuru wambagĩrĩria thutha wa arutwo kũneanwo moko-inĩ ma thukuru o nginyagia rĩrĩa mwana ũcio arĩcokio moko-inĩ ma mũciari. Kũrũmĩrĩra mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũnga arutwo marĩ mĩhang'o-inĩ ya mathomo, arutani nĩ morĩtio gũkorwo na ũbacĩrĩri wa mwanya nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ aciari mwena wa Naivasha thutha wa mũrutwo ũmwe gũtindirũka na kũgwa irima-inĩ rĩa maĩ thikũ nini thutha wa mũrutwo ũngĩ kũgurara ũru marĩ icera-inĩ rĩa thukuru kana rĩa thukuru ũmwe mwena wa Kiambu ta ũrĩa Ann Ngigĩ wa Nyamũ aratarĩria. Riboti cia ica ikuhĩ ciĩgiĩ arutwo kuonera ũgwati marĩ moko-inĩ ma macukuru nĩ ya mũrutwo wa cukuru wa mũthingi wa DB mwena wa Naivasha ũrĩa ũragũire irima-inĩ rĩrĩ rĩa maĩ na gũkua. Kũratuĩka mũrutwo ũyũ wa kĩrathi gĩa gatandatũ aratindirũkire na kũgwa irima-inĩ rĩrĩ harĩa ararũgagĩra na mbaũ iria ararangarangaga itirarĩ na hinya. Mimi hata nilikuwa nimekuja kuletea lunch. Kufika pale nimesimama kwa gate hapo ati nimeongojea mtoto ninaitiwa hapo hivi mtoto mwingine akaniakuja kuniambia ati John ameingia kwa shimo. We are very sorry. It's so painful. He was such a good boy. A very horrible tragedy. Very horrible. Very horrible. Nake mũrutwo wa cukuru wa Green Angels mwena wa Githurai ararigitwo macini-inĩ cia kũnyitĩrĩra muoyo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta thutha wa kũgwa kuma mũcuha-inĩ marĩ icera-inĩ rĩa cukuru kiumia gĩthiru na kũgurara mũtwe.
na kuona ciana ihuthagira mathaa maingĩ cukuru-inĩ gũkĩra ũrĩa mahuthagira marĩ mũciĩ, ũgitĩri wao nĩ wa bata na ũkoragwo wĩhoceirio ũrũgamĩrĩri wa macukuru. Gatagati ka makinya maria macukuru mangĩoya gũtigĩrĩra ũgitĩri wa arutwo marĩ macukuru-inĩ nĩ wathingatithio. Wa mbere nĩ gũtigĩrĩra cukuru ciĩna ngiri njagĩrĩru kũirigicĩria nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ mathutũkanio na thĩ ya nja wa cukuru, gũkunderia ũkinyĩrĩku wa cukuru na njĩra ya gũkorwo na kĩingĩrĩro na kiumĩro kĩmwe, gũkorwo na maitho maingĩ maramũrĩka mĩgendere thĩinĩ na nja wa cukuru ta gũkorwo na CCTV kana andũ angĩ mararora ũgitĩri wa arutwo, gũkunĩka na njĩra yagĩrĩire marima mothe mangĩanĩkĩra arutwo ũgwati, arutwo na makĩria a mĩaka ya thĩ, gũkorwo na mũndũ ũramaikia ritho magĩthaka, na igũrũ rĩa maya mothe kũgĩa na ũiguano mwega gatagatĩ ka arimũ na arutwo nĩguo mangĩona ũgwati hagakorwo na ũhũthũ kũmenyithia mwarimũ mategwĩtigĩra kana matekũrĩa marĩgu. Ikinya rĩngĩ rĩa bata macukuru mangĩtacũkia nĩguo kũgitĩra arutwo nĩ gũkorwo na mathomo ma kũnora arutwo ũrĩa mangĩĩthema mogwati marĩ macukuru-inĩ, nĩguo gũkorwo na ũnyitanĩri mũkinyanĩru harĩ kũng'ethanĩra na mĩtino macukuru-inĩ, ũndũ ũmwe na gũthomithia arutwo ũrĩa mabatiĩ nĩ gwĩka mangĩona mogwati ma ikĩro ngũrani. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Thegio Ani Ngigĩ wa Nyamũ nĩ riboti ĩyo, na ihinda rĩrĩ mwĩroreri ngũkũhoya ndagĩka nini tu twambe tũhũmũke. Rĩu riuma o ikereka rĩa mbere tu, na ũguo nĩ kuga twĩna mangĩ maigana ũna tũgũkorwo namo, ũguo ndũgathiĩ haraya. Na tũgĩcokereria ngucanio cia mĩgũnda rari gwakĩrĩria aikari makĩũria kwarĩrwo mĩtaratara ya gũcituithania. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viewsasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viewsasa.com to renew your subscription. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito ria muhigirire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiro renda kugita, kuringana na mithemba itungurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Niki kiuru nikiahurira thimu thaa ici atarenda ndware mwana na ndinaigua kesawa ona hanini. Mwana ucio wakwa ndari handu tungiuga ari gathina ni athiaga akerutira kibarua giake agaturagura mami mutu. Bango witũ nĩ gũkinyanĩra arenda gũthiĩ gũkenerera honeymoon, no tũgũkinya kũu mbere yao na tũkũmaigira mũtego. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure.
Negua mena project jero eretwo Eastern Breeze. Nitwekinyio kuo. Brito Homes mena ngutu zaka tiago. Ni nabe inefasirire. Na ino ni phase 1. Kwena 2 na 3 siroka. Jetagwo Paul Waiganja. Goku ni Jos Kamala. Na kuonio broti ni o muthenya. Thogora ni ngiri magana mana ma 80 o hamwe na marihi ma title fee. Twina open day. Mweri 2 mweri wa kenda niguo wigwatire broti yaku. Kwa horo makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. Rico Homes, a touch of fulfillment. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Lavender, manukato ya kutuliza iliyoundwa kwa mafuta halisi kutokana na umahiri wa lavender. Downy Lavender Concentrate mpya ipo utulivu na ujasiri siku nzima. Ijaribu sasa kwa shilingi 20 tu. Watu watae mati nenda tekera ili kefa nenda tekera. Ndila mwela mwore yo sianjo mati no kona niso. Ya tumia tekaya kiara. Boss, nyogera kama sara. 36 liters. Wao ndani na shilingi 50. Isana giri manana. Mweli wona shilingi 54. Dukataga chokera kama sara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Gatha cia mwanya mwiroreri ni guthi na mbere gwikara mitambo-ini tugithi na mbere na mohoro maitu. Kwaga umenyo na utauku wa mitaratara iria irumagirirwo hari ugai wa indo niguo ucungiriirie kuongerereka kwa macira maria marakuruhana na ugai wa migunda gicigo-ini kia ubunge kia Lari kaunti-ini ya Kiambu. Family nyingi iratemera magoti-ini niguo gutwithanio no aingi makoretwo magituruthurana mbara ya mwiri na nikio riu aikari marenda wabici ya migunda kurehwo hakuhi nao niguo imateithiriria gutwithania ngucanio ciegie migunda. Charles Gikunga wa Kariuki ni aratariria. Macira megemaine na ugai wa migunda makoretwo makiongerereka na gikiro kinene gicigo-ini kia ubunge kia Lari wathani wa matura makiuga ni muingi kwaga umenyo amwe kunyarara na angi kuhuthiriria watho. Waranaga ni undu wa kwiyenda tondu ni kuri andu amwe matigagirwo indo makoya mweke ucio tariho mekuoya kahinda kauma mahote kuhingica ari angi kana mamatunye. No ni tugeragia gucofu mathina mau na maria makire mari tugakimatuma igoti-ini na kwa registrar wa migunda. Athi na kuu ni gukoragwo na njuhiga ingi akamera tiga kugereyo gerenu egi na niyo njega marigiririo tucoka gutumirwo report kuma igoti-ini ati tugerie kwariria family ariku family icio no ni mathira igoti-ini magia na ugi wao magera na kuu no macoka ni tugeragia guikara thi nao na tukaria na angi tukaiguithania. Ngarari cia ugai wa mugunda wa eka 3 uria uri Gatamayurari niguo utumite Amos Kibe hamwe na family yake guikara na guoya kumana na kuguoyohio niguo etikire mugunda uyu ugaywo kuringana na wendi wa uria uramwikira guoya. Okirite na gukora rugiri rwa mugunda wake rutemangitwo irio ikanangwo mugunda nake hamwe na ciana kuheo mukana
undu uria utumite atemera borithi gwetha kihoto giake. Ti kihoto kioneke kia mwana wothe wi mucio wa baba Limuiru no gitigatuike gigutuika kihoto kia mundu umwe na baba akihe mugunda ahete mugunda ucio ina miaka hakuhi 20 na ndari ajuria hindi no arwara niguo ajikwirwo ajurie na ti urajuria ni uria maciraga nake na muru wa maitu. Riu kuma o kuri athuri a matura macifu na wathani wothe wa matura marenda thirikari kumahe wabici ya migunda rari niguo ituithanie na kuheana title deeds cia migunda guku. Ni gukoretwo kwina andu engi muno matafota kuthiria ndeto cia succession nehenya na registry vakuvi ni mamote gutethua na kugaa migunda niguo ngucanio cia micii kanyiva. Mundu guku thiini wa rari ni turi na thina umwe gukorwo tutire na ofici cia migunda cikuhiriirie andu ati mundu ena bata wa mugunda kana mugunda wa ugikwo ndu no ahote guthie nerethe mathina maria namo na ateithiririo. Thengia ya family ino kuri nao angi mararia na mihehu ni gwitigira kwaria ciegie ugai wa migunda undu uria uratuma mahoya ciari kwigayaga kabere matanakura na gutegitaranio ni amu riria makua mategaite maratuma aria mari na mbeca nyingi kwigeta na kuhatiriria aria matari nao maga kuiganira makahanda cira igotini na ni macira maria makuaga ihinda iraya magigatuithanio. Ciari muciari uria mwana uria tai kindu icio ndarendo no mwana uria wina indo no ureka atia urendo na nikio na thini wa matura maitu ciko ciothe gwako kwina thini wa macira ma migunda. No twende athuri maikario thi marore uhoro wa migunda guku na makoro makirora nginya na mundu uri utari kindu tondu tikuga ati we nake no ende kuheana no angikwa ataririe egwika ati egwikara uria kuraikarwo. Handu-ini ha Inooro TV kuma Gatamayo rari kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thegio Gikunga ni riboti ona riu tukiuma kaunti-ini ya Kiambu torore kaunti-ini ya Murang'a kuri andu ethi gicigo-ini kia bunge gia Gatanga kaunti-ini ya Murang'a ni moritio kuyukia kothi cia moko kuonanire na mieke mingi ya mawira. Niritana reikitio ni mubunge wa Gatanga Edward Muriu uria ugite gukoretwo na ukunderu wa aruti a wira wa moko ta uria Victor Kinuthia aratariria. Andu ethi guku bururi-ini matikoragwo mekireire kothi cia moko kuonekaga aria mathoma kothi ici tari andu matahitukite wega mathomo-ini no kuringana na mubunge wa Gatanga Edward Muriu kothi ici ni njega mu mundu arikia ndabataraga kwandikwo no eyandike. Yuri anakeitu kwiragwo muthuri aigire muchagua jembe si mukulima na kundi mori na gitio na tondu thirikari ne atuheka mweke yatunyitira na njira njege getutie kuona anake maikarite mikeri-ini ya barabara getutie kwati wira mangata kuruta no agutuma korobia na gutwanga ndania ni maikire thiini wa kothi icio na kwiragwo mwana wiki ndaga muthambia ni mekuona mawira. Muriu ahithuritie ati kambuni imwe Gatanga ikoretwo no nyihu wa aruti a wira moko kuona andu aingi ethi ni mang'atheirie kothi ici. Wira ni wira na gutie wira muru bata ni mundu aikie ciringi muhuko na kuona njuri anakeitu aria mateko guthii na mbere ma university aria mateko guthii na colleges maigire iganda-ini icio cia TVETs na polytechnics to nayo thirikari ino twinayo budget turahitukirie budget ya bilioni 630 makunyitira TVETs polytechnics nigetha ciana cihote guthoma. Arugamiria cukuru ici cia kothi cia moko merite arutwo matikae kwimena kuona ati mundu no ambiriria mathomo maya kuma thi nginya gikiro kiria angienda. Na ni ngwira mbeu njithi ni moke mathome tondu thirikari ni renda mathome na makorwo mena certificate na to certificate wira wi moko-ini tondu makio certificate ino megukorwo mena course iyo na course iyo ni ya wira wa moko. Maritie mwena wa Gatanga kuria mubunge uyu hayanite basari ya makiria ma ciringi milioni 50 kuria arutwo a university na college cia ikiro itiganite. Kajuga kwina moritu maingi muno thiini wa micii
ona gĩa kũrĩa no thĩna no nguga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ gũkorwo hau tũnyitĩrĩirwo ndiũĩ ingiuga atĩa na njĩra ya kũhe anake aitũ na airĩtu aitũ arĩa mathomagĩra ma universities arĩa mathomagĩra ma colleges arĩa makoragwo ma polytechnics ma TVET onao aciari acio tumanyitĩrĩre na basarĩ. Hĩndĩ ĩyo arutwo a university nĩ morĩtie mũbango wa thirikari wa gũkũrana ikĩro itiganĩte cia arutwo arĩa marĩheagwo HELB gũthathaũrwo. No nĩ tũkũria thirikari ifund civic education nigetha tuweze kuelewa uria tabarĩre no yothe ikuhota gukinyira everyone. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thank you Victor. Nake minista wa ugendi Penina Malonza ni arutĩire mũkana tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩhĩnga matanya ma kũgacĩrithia ugendi bũrũri-inĩ, akiuga thirikari nĩ ĩhotorete gũthukĩra ministry ĩno kĩgĩna gĩa kũigana itemi-inĩ rĩa kũhũra njeki mĩtaratara ya ugendi. Malonza arĩtio hĩndĩ ya mũcemanio wake na ene mĩkawa mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi meharĩrĩria ma kũnyita ũgeni kĩgomano kĩnene kĩgiĩ ũcenjia wa rĩera kĩa mabũrũri ma Afrika kĩrĩa gĩgatabanĩrio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC mweri tũrorete. Waithira wa andũ atino ena riboti ĩno makĩria. Minista wa ugendi Penina Malonza nĩ atongoretie mũcemanio wa ene mĩkawa mũciĩ mũnene wa Nairobi kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu ya gũcokereria riri wa ugendi bũrũri-inĩ. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra agendi matinatũngana na mĩhĩnga, Malonza augĩte thirikari ndĩgwĩtĩkĩra tũrĩa nĩme mahĩngĩce agendi, kuona aingĩ arĩa mamũkagĩra agendi matikoragwo na marũa kuma kũrĩ thirikari. We need to partner with your office. We need to partner with our parks, KWS, Narok, to ensure that they only admit licensed operators in these parks, from the vehicles and from the tour operator himself. Who are you giving your rates? You give somebody a better rate who is not a professional tour operator. And this person is now able to compete because they are not paying any levy. They are not having any licenses. I think this is an area to look at, just like A and B, which has also been really running down in terms of manipulating a lot of the workings that the mainstream, and let me say the mainstream hotels are doing. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ugendi nĩ moretie thirikari kuongerera ministry ya ugendi kĩgĩna kĩiganu nĩguo kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria motungata mayo amu ugendi nĩ ũthukagĩra bũrũri na ũtonga mũnene. We should not just talk about the budget in these meetings, Bwana Chair. We need you to take the request for budget for tourism seriously. Give us what is due to us, and we shall deliver Kenya Kwanza manifesto by providing the jobs that you need to actually absorb the youth in this country. The budgeting of the tourism ministry, and I think this is for all of us as we begin voicing out. I think we're in a position where now this issue has begun being heard from different players, not only the ministry, and I want to thank you for this great support that you're giving us, both the industry and the members of parliament. I think we're really voicing out on this issue. Mũcemanio ũyũ ũkĩte rĩrĩ bũrũri ũreharĩrĩria gũtabania kĩgomano kĩnene kĩa mabũrũri ma Afrika kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo gũkanekio nĩ ageni matanyihĩire 12,000 kĩrĩa gĩkahanĩka gatagatĩ ga tarĩki 4 na tarĩki 6 mweri ũkĩte, muoroto ũrĩ kwarĩra njĩra cia kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithira wa Ndwati. Na tũgĩcokereria mbĩtĩka cia mahenya ma thĩ kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ bũrũri-inĩ wa Hungary.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tahura bisha wena nyumba yaku ya 2-bedroom muguda-ini waku kafati hakuhi na Thika na shiringi milioni 5 kodo kwina motungata mothe ma muingi mita 500 tu kuma Thika Super Highway hakuhi na County Supermarket. Kwa oro makiria hura 0717 500 100 kana 0717 244 244. Site visit ne o muthenya. Boma Link Concepts, dream it, own it. Pertals Technical College, where we nurture talent in the fashion industry. Ogathomithio ogutwika jorua wa nguo modeling, interior designer, event decor, beadwork, and a professional florist. Where we nageriye gutwika muthondeki wa thitima ogatugo na skills ya moko in electrical installation, solar installation, na CCTV camera installation. Nayo kothi ya plumbing murutu akegwatira oge mukaru hari uthondeki wa modern sewer system, pipe fitting, showers na sinks. Intake no irathie na mbere. Hura thimu 0707 490 390 kana wikinyie Kiambu Petans Plaza. Jitago Beti wa Maina umandire kwa Murang'a County, Murang'a mogaga betie sawa. Ni mwaka umwe kuma andu a Murang'a mahekura na roringi ndimacokerie ngatho. Maria tuhotetwo gukorwo tugika, wa mbere tukoretwo tukinyitire kundi cia atumia, mbeũ njithi na kundi cia andu a mawathe na kigina mataracokia nigetha mahote gukuria biashara ciao. Ni tukoretwo tukiheana matangi macukuru-ini, makanitha-ini na public institution. Ni tuhotetwo gukorwo tukiheana kigina kia basari na tuheanite basari makiria ma milioni 8 kuri over 1000 kids cia thukuru cia andu a Murang'a. Ni tuhotetwo gukorwo tugithondekera andu itu mathoko na stalls nigetha tuhote kunyitira biashara ciao. Makiria ni turanyitanira na inyuĩ social activities na tugakorwo tugituga korwo itu wothe ya Murang'a na mirigiti nigetha tumanyitirire. Ndimuhoe na gitio muthie na mbere na kunyitirira andu a Murang'a. Beti esawa. Beti esawa. Shamba ni title. Nayo kambuni ire togoretie ari uheani wa title deed niyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Ni maragwitira Malindi Precious Gardens project ire deka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni o hakuhi na iganda cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa broti ici ni ciringi 120. Oho mena Matu Ayana Gardens ndagika 15 kuma Matu Town. Ni broti cia 50 by 100 na thogora ni ciringi 260 cash na shiringi 280 na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makiria hura thimu 0718 004455 kana utucere Ruiru Town, BD House, third floor, Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Hii ni uwi Dairy Mill ya gikiro kiega ni ibatie guteithiriria kuongerera iria ng'ombe-ini yaku kwa ihinda iraya na igateithiriria kurua na mirimu ta milk fever amwe na minerals na extra vitamins. Huthira Max Pro Plus Dairy Mill niguo ng'ombe yaku etie ndume na ihenya kuga o mwaka igakuhe njau na kuongerera baita yaku ta murimi. Max Pro Plus Dairy Mill kuma Pioneer Feeds ironekana duka-ini ya irio cia mahiũ hau hakuhi nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Mwana ucio wakwa ndari handu tungiuga ari gathina kariku kana kariku tondu ni mwana wari mwathiki na ni mwana twendete na tutingibanga mibango ya kumwetha tutari na bata nake koguo niguo cia agiona uguo ni kumenya kweli uri ahana ni metikirite kunyamukira ni mundu wina hinya na githii uguo utangiikara nake umuro undu gicie ni murwaru
the Great Oasis Gardens kuria Nanyuki na ng'ondo ino iri ndagika 12 tu kuma Sidamo. Ugienda half an acre, ugienda 5 acres, twite otha ici 0790 300 300. Origi tugatika ni gukorwo ututhurite turi mutambo waku wa mohoro riu ni twaingira mohoro-ini ma mathako tukumenyithia nako iharo-ini uria gwatinda muthenya wa umuthi. Tukiambiriria mehaririria ma mbitika cia mahenya maria makambiriria muthenya wa rucio muciini wa Budapest bururi-ini wa Hungary ni marikitie. Maitho mothe marongoreirio kuri timu ya athaki 57 aria makarugamirira Kenya mathako-ini 13. Waweru wa Nyambura niwe wina uhoro uyu makiria. Athamaki a mathako mena thiku kenda gukindira uthamaki wao mbitika-ini cia mahenya iria cikambiriria muthenya wa rucio muciini wa Budapest bururi-ini wa Hungary riria riikereka ria 19 ria mathako maya. Mathako 49 nimo magakorwo iharo-ini indi mahenya nimo makoragwo mari kiguciririo kinene mbitika-ini ici. Maitho mothe marongoreirio kuri bururi wa Kenya ni gukorwo utumite timu ya andu 57 aria mari na uhoti wa kwandikithia magegania materiga kuonekana. Faith Kipyegon uria wiriga gufunja rekodi ya mahenya ma mita 1500 na mita 5000 ihinda-ini ria kiumia kimwe mweri-ini wa 6 niwe uri tunui-ini twa andu aingi na ararirukia bendera ya Kenya mahenya-ini maya meri. Kuma mwaka-ini wa 2016 Kipyegon ndari aga kuinukia thahabu ya mbitika ici kana cia Olympics otiga mahenya-ini ma mwaka wa 2019 maria mokire mieri 15 thutha wake kwamukira kirathimo kia mwana. Njorua cia mita 5000 iria cikanyitanira na Kipyegon kurirukia bendera ya Kenya ni Beatrice Chebet, Margaret Chelimo na Lilian Kasait. Nicholas Kimeli ni muhotani ungi wa mahenya ma mbitika cia Diamond uria ukarugamirira Kenya mbitika-ini igiri. Mbitika ya mbere ni ya mita 5000 na ya keri ni ya mita 10,000. Ferdinand Omanyala ni ritwa ringi rinene riria ririgirirwo kurehera Kenya na gitaru kia Afrika ngumo ngemi na ngerenwa. Mwaka muhituku ikereka-ini ria mbitika cia Oregon Omanyala atungirwo ni ngerwa ya kuimwo visa tene no thabari yake ya kuinukia thahabu igitinikira mbitika-ini cia semi-finals. Akoretwo na mururumo wa uhotani mbitika-ini itiganite undu uria warahurite mwihoko wa kumuona kiharo-ini kia ahotani. Mbitika cia mahenya ma mita 100 cia ikundi nicio cikahingura mahenya maya muthenya wa rucio. Simon Koech ni ungi wirigirirwo kurirukia bendera ya Kenya mahenya-ini ma mita 3000 kurugangerwa na kurika mai-ini. Ari no ukuru wa miaka 20, Koech niwe namba 3 hari kwandikithia ihinda riria riega muno thiini wa thi ihenya-ini riri. Mahenya-ini ma mita 800 mwihoko wa Kenya urarirukio ni timu ndito ya ateng'eriana aria ni muhotani wa Olympics na mbitika cia World Championships Emmanuel Korir, muhotani wa ateng'eria thi wa miaka 20 Emmanuel Wanyonyi, muhotani wa guku bururi-ini Alex Ng'eno na muhotani wa ruthuku mbitika-ini cia Olympics Ferguson Rotich. Thutha wa itiruka ria mbitika cia Oregon, muikia wa itimo Julius Yego aroretwo iguru kuonekana kana ni egucokia wathi wake ikereka-ini ria Budapest. Mwena wa arume Kenya ikunyita itemi mahenya-ini ma mita 100, mita 400, mita 800, mita 1500, mita 5000, mita 10,000, mita 5000 kurugangerwa na kurika mai-ini, woko ya kilomita 20, mita 100 kuneana kamuti, mita 400 kuneana kamuti, marathon na guikia itimo. Mwena wa atumia Kenya ikunyita itemi mahenya-ini ma mita 800, mita 1500, mita 5000,
mita 10,000, mita 3,000 kũrũga ngerwa na kũrika maĩ-inĩ, woko ya kilomita 20, mita 400 kũneana kamũtĩ na marathon. Gĩtarũ kĩa Afrika gĩturanĩirwo hamwe kĩna matanya ma kwandĩkithia makĩria ma ngerenwa 28 iria ciandĩkithirio mũciĩ-inĩ wa Oregon bũrũri-inĩ wa Amerika mwaka mũhĩtũku. Mabũrũri marĩa mena athaki merĩgĩrĩirwo kũhe Akenya ũcindani wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ Morocco, Afrika ya mũhuro, Ethiopia na Uganda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nayo timu ya bũrũri ya arũme mathako-inĩ kana mũthako-inĩ wa volleyball nĩ rũgũrĩtio nĩguo kwambia meharĩria ma mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Afrika kũrĩa magathaka na imwana cia bũrũri wa Egypt tarĩki 29 mweri ũyũ. Timu ĩno ĩrĩ na matanya ma kũhotana gĩkombe gĩkĩ gĩa gĩtarũ kĩa Afrika, ũhotani ũrĩa ũkũmahe mweke wa gũkorwo marĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka cia thĩ yothe cia World Championships na ũndũ ũmwe na kwĩgatĩra tigiti wa gũthaka thĩinĩ wa ngucanio cia Olympics mwaka